na nego kenera rikarire inini ria ndainaga tondu gucira ndainire ria muico miaka 10 mithiru gutiari na keta ya kuhura ngita twathiururukaga gwetha nginya hende mwengine roboro to kinyaga mbere twetereire mundu wa kuhura ngita mathamana ari mujeshi tago sese agigoka twethete nginya angi makaremwo na mundu ucio katotwari gwari katia ari mujeshi muno sese alikuwa wa Marine Commandos. Niliingirire studio no gitanyitira kejira bishop please mchungaji unitulie tu nilikuwa nimeitwa shule dakika mwa twende kazi ona robo rahura taro wake riu ndirona na kia haha unao ate maranyite soro gita yani maundu mau mari mandu akuru Awa vijana awa wako sawa na no igwe mahora nyimbo fio mauga atiriri ningoi atwikire mukwa mwanake gwa kigaragara aya makorogo ku weekend acio na matire mehia maingi ona hatire mehia na mamwe to ne twaratu na ngayoro marathima. May God bless you guys. I'm so happy for you young men. I wish you the best in life and the music will bless you. Music will bring blessings to you. We are going to the book of Jeremiah 8 mstari wa 7. That's why I will start today. I want you to spend the shortest time possible to deliver. When I deliver this point, just write it Jeremiah. Ama kuandika Kiswahili ni Jeremiah. Sasa uandike 8 verse 7. Because today I want to speak something about knowledge and the power of knowing. Na gainia gutethia muno hero boto kufagite kuina na Eunice na noto kuina later on kidogo na noto kuina roboru todo ne hagirire toine. But for now let me first deliver this akono alike kwandika no rifiti uthio waku negetha turore scripture area as my son here is reading. Tithero murwaru weri era-ini ni umenyaga ihinda riaguo ria guthama onayo ndirahuge na thungururu ona shosho wa njoka ikamenya ihinda riario ria gucoka no andu akwa matiromboyagia matuiro macira wa Jehova. Thikiriria hau tithero murwaru weri era-ini iyo ni nyoni gitako murwaru ndakubundithitio guo ni umenyaga ihinda riaguo ria guthama ona yo ndirahuge na thungururu ona susu wa njoka ikamenya ihinda riacio ria gucoka no andu akwa matiromboyagia matuiro ma Jehova. Get me here. The power and the line the connotation of the scripture ne hau harero ne menyaga ihinda ria gucoka. You must understand the times nigetho tige kugerekanio na nyoni ici ate ginya nyoni iyo nyanyo nicio irario ginya susu wa njoka ne imenyaga hindi ya guthama haha na hindi ya gutigo na kwajio. Now if you know something I want to teach you today ne kindu onarua kaida tuthondekero hau ne njoro Isaya 5:13 maandiko ni mararia ohoro wa kumenya na ne hacokoro hau ringi kumenya tondu kiu nikio ndirenda kiingire thiini waku na gikuingira kahora muno until you understand what I'm saying. Tukanetikire guikara undu-ini omwe muno kana ne mwega kana ne muru. What do I mean by mwega? Ona gutuga ikare muno tondu ndu wothe mwega uwagereirwo guciara tumawega tungi. Okay, reke tucoke thutha hanini. Muiritu wothe arerwo ni nyina age kuhika na age kugia twana mamu wanyu kwaja ciari ni maroraga muno gukuria mundu ukirutire wero gethagira u etiguo ona ndungiaga
ire tusinsia ha mundu ona rio ne nyina oguo ndukige kana kana twiri ona ko ndukuge ndurehe ngurerere tondu akorwo mwire tu mwega wagiro guciara twana tungi kindu kiega gitiagire guikara gikimwe hey ako wina ngari njega ne kurehere ngari ingi ako wina nyumba njega ne guciarire nginya cia gukomborithia Oh yes. etuguo ona ithwe arume mundu angihikania mamu wanyu ikaraga arorete matuku aje korora mutumia taroneke murito kana ndu kaigwa mamu wanyu agwita kokuragia atiri kaita aciarwo riu nginya mami taru mundu ta mami akina nduri rondu tocio ri ugakemuria mami tondu kwendaga atia andu aria mokire ri kwanja murero tumuri ingi andu aya mokire ri matiatuongagirira ukaricire ni mucemanio wokite tondu ari horo wa andu acio muciarira kuonia ni andu aya mokire tondu mutumia ndetagwo mundu ni andu mutumia ni mundu ciaraga ruriri ona ngikorwo wajambi isa augire arume maumira haha thuri na mauga ciana ni citu ni kwenda gwaka muthingi-ini wake very well. That's the truth. He spoke the truth. Ati ciana ni cia thuri no iciaragwo ni atumia tondu muthuri ndari mwana muthuri akoragwo na mbegu mutumia akoragwo na itumbi na mbegu ndiciaraga itahutĩtie itumbi na uria kuaga itumbi niwe kuaga ciana no anyita hau. That is the issue and the narrations iria cikoragwo hari kindu gitagwo gikukura muhiriga bari ciumanaga na andu aria mamenya ma na kumenya ma ni kuga atiriri the time has come for to go or to come. I told you on Sunday kotire kindu ona kimwe gukuthi kiwakaga hatari time is the dictator of the moment. Kegaranio kedegekaiya gekagwo. I said that mufira wedekaiyo horagwo mahenya hesakenti sema tengeragwo namo na mundu ura wa win ni ura wa win ndagika nyingi ti ndo acindau. Now nikumuthomithia kindu kiritaritu hanini na nigwitikia my elder here the clergyman will teach you more na mwalimu Karomo haha ohoro waria ndenda kuga kiria kiana tuma andu makorwo thina-ini ri ni kindu ndathomithirio ngithoma psychology ni mwalimu watuthomirie gitwira kindu gitagwo human error na human error ndathomithio psychology ni ndiamenyitire wega. But one day I was in Florida in the United States. I met one of the teachers na mundu wa guku gwitu kuma Kijafi na the lecturer ko the Christian University Orlando akijira atiriri I mean Colorado akijira atiriri umuthi ni kwenda kuguthomithia kwanja twari ngari-ini yake na tugithie bara akijira ni kwenda wajie guthoma mabuku metagwo apologetics. And why theology ni more Christians they never accommodate apologetics. Is that true? Christians they fight against apologetics. Apologetics is a lesson that you must understand. You may know either mahujia ito ne demoni maudo mauna korwa apologetics ni kitu kilito na huko kwa mafuku by the way mweni unajua hiyo mavitabu. If you go to lead apologetics wakawale ria dona gukuja mauga we controversial ogirona ni maudo makwa mothe online othie Google othie tuko othie ha othie ginyanya magago reto meta sijui meta hemeta oretwo meta meta ono ngigira hau thaici wandike ritwa riakwa wandike riaku kwanja waga kumira uri Ngai ni aguteithie uri haraihu no ri umira riakwa menye Ngai no ndindikite kabere nikyo ndi baba wanyu ogithie kugwo the name maugaga the controversial and they say this man is so much loved ono gende komorie rurire rwano no mwendete akauga that man ni mundu opolarizaga na ruwa muno na ni endekete muno ni andu na magacoka maga conclude ati ni mundu uri urume muno ku defend kiri etiketie na ndagoaga kwaja haguagui gacoka gikirona then the things that make me adomo mecirie de controversial ni tondu ni ndaregire kugeraga gacira karia kanagerwo ni andu othe ni ndecirio na no nduke mundu tondu tutigiota kurivaga maundu mandu angitu tutigiota kiambiriria ginya muico hakigwetagwo Jeremia Ithaka Hesau Mariamu Naomi Agao Habakuku Jehoshafatu ni nani ki make sure
in the minds cia dora mathikagiriria, they will refer to me. No nginya makagwetaga. Na bishop witũ atwĩrie. Nikio nyingĩraga kameme ga make sure. Mũndũ wothe wĩ radio-inĩ na wĩ TV-inĩ nĩ mathikĩrĩirie. Mũndũ ũcio ti controversial. That's a source of knowledge. Mũndũ enda gũkũruta ũrimũ-inĩ wa ũndũire. Wa mũtugo mũna. I want you to think like you are thinking today. Don't think like Habakkuk. Don't pray like Habakkuk. Habakkuk kira kiari na thina harĩ we nĩ kĩmwe mũno na mbemwe. Aterire Ngai nĩ warutire andũ Misiri, nĩ waringirie njũĩ, nĩ weheragia irima, nĩ wekire no akamwĩra niĩ hĩndĩ ĩyo ndiarĩ kuo. Gĩkĩ ũguo ĩkarĩ ndĩho nĩgetha nyone. Aiko Habakkuk nĩ aregire kũrũmĩrĩra maũndũ ma gũtuĩka mũkĩgu rĩ, tondũ nĩ waro wenyihia no kire rĩ, kũu ti gũkĩga, kwĩnyihia ti gũkira. Kwĩnyihia nĩ kũ-fight back, kwĩnyihia nĩ gwetha njĩra. Andũ arĩa makorire Jesu kanitha-inĩ ta haha ndetha ici mena mũndũ mũrwaru makĩgirio nĩ admin na chairman wa thuri na chairman wa partners na ciarĩndĩ makĩgirio andũ ũcio kũingĩra maugire ca mũndũ ũyũ ũrahunjia gũkwauma mũndũ ũyũ nĩwe gũkua nĩ tũcarie njĩra ya kũingĩra makĩhaica nyũmba igũrũ magĩtheria maturubarĩ magĩtũrĩkia maratathi magĩikũrũkĩria mũndũ haha igũrũ acio ti andũ ahũthũ na ti akĩgu. Oh yes. No kũgera igũrũ nĩ controversy. Your controversy, but you are fighting means. Oh yes. Makiharira mutugo wa murango. Makiharira gwikagwo o. Magietha murango handu hangi. Okorwo nduri mwega, nduri mugi. You should take. Taigirire kondo maita tamaigana ona. Rita rĩa mbere hagĩũka mũirĩtu. Kĩmũthambia magũrũ, kĩmũhura na njuĩrĩ. Rita rĩngĩ hagĩũka ũngĩ. Mohiki ari na cuba ya maguta ndio mwero horo wayo yo kĩu nĩ gĩthomo kĩayo kĩngĩ ũcio mũirĩtu akuĩte cuba ya maguta na mũirĩtu ũcio niĩ ndĩciragia tondũ etagwo mũmaraya anga nĩ kũndũ arithiĩte hi akahe mũndũ ndawa akaiya maguta mau na ndĩciragia Bible ndiugĩte hau mũnyite ũguo na ndĩreciria tondũ nĩkĩo ndaciarirwo na nĩkĩo ndathire thukuru nĩgetha hũthagĩre hakiri na nĩkĩo maitũ ndwarire thukuru nĩgetha hũthagĩra hakiri ciakwa gũkĩra cia andũ angĩ na kĩo nĩmũraga mũgĩthikĩrĩria ha mũkamenyaga you are listening bishop kana archbishop wa priesthood koguo ndina na mũndũ tũracindana nake ũrĩa ngugaga nake uge nĩ aca mũthikĩrĩria bishop wanyu nawe akogo kũndũ tũteithĩkaga ndũgatinde ũgĩthimithania ngana ngandauga no mũirĩtu ũyũ nĩ ndĩreciria cuba ĩno ĩ haha na nĩ mũmaraya mũngĩciria arutĩte kũ no nginya korwo comokete na kwa mwanaume wĩ handũ agĩhingũra nyamũ ĩyo na Biblia yugaga na thuria nĩ marĩ mũbundithia rũcinĩ na mũkagete na gĩthomo kĩu nĩ kĩnene mũno atĩ maguta mau Jesũ aitĩrĩirio tondũ mũhiki ũyũ nĩ amũitĩrĩirie maguta mau mothe atĩ korwo nĩ mendirio nĩ mangĩarĩhire gavana mwaka mũgima na magĩitwo ũguo magĩitwo Judas ũrĩa warĩ mũigi wa mbia akĩrakara akirona maguta mau magĩitwo kunyaga Petro akakunya endelea akarigwo nĩkĩ agĩcoka na thutha agĩtacia kĩmeraca mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wasting ũyũ nĩ mũndũ moru korwo nĩ mũndũ wa Ngai ũguo ugaga nĩ maguta mau angĩanengera tondũ niĩ tũrĩcara ndĩmendie tũhe athĩni ũteithio ndũkanecirie kwa mũthoni ũngĩteithia ona hĩndĩ ya Kenyatta marĩ o gũkũ ona hĩndĩ ya Jesũ marĩ o kũu tira mũndũ ona president ũno ũrĩkũ atĩ tũthure ũ akatũheria kasongo akatũrehe kusongwa tũgũtũra ũguo na mwenda kũmenya president mwega mũthure niĩ 2027 2028 mũtikanyona 29 mũtikanyona 2030 mũtikanyona 2031 rĩo ngaumĩra raundi ũkũgeithia andũ makanitha-inĩ njoke ndũgame rĩngĩ ciũ na ndirĩ mũndũ ũngateithia tondũ niĩ ndingĩũka gũteithania na arĩa angĩ nĩguo mekaga eni ona ndathurwo njoke akaimbaga ndariumĩrago handũ ũguo ngagwo na PA wakwa mweni tũkororwo nake akarutaga news president amesema mũrecerere mũgathura ũrete mũkene aca nĩ gũthura mũndũ athuraga gũkena gwake na matua make nĩkĩo ndĩrakũra ona rĩrĩa wĩkĩtwo wega he mũndũ mũrakaru we nĩwe ũgũthura gũikara na andũ tondũ andũ nĩ arakaru nĩwe wĩna andũ arakaru nĩwe wĩna andũ mahoyaga ũgakua rĩ nĩwe ũgũthura gũkena your joy will not be brought by anybody else utachagua wewe
na utwe maisha maya ati nyoni icio twathomerwo ati ni menyaga yo we na we ukikara we murakarira ni andu no rorage andu ara murandiru nao no ukoro kinduru na arogi na muhoyage na muragi na werage murogi thiri ciaku no karoge mihoya ona tumia ingi matinda makijira gya gada kamiskariji he mutumia mucaraga nake murogi na niwe we apaga kwira ni we nako o ucio mchawi niwe oice na chakwithia gako tumeishi na wao ona kanitha ici ni na kwa microphone ni ukaina kira mundu microphone hana na murogi anapasua kila kitu nikio turega mundu ari agia giathi kia kiheanitwo ni mundu ara trust ko heotha karamedi na difeio mundu aikoro na ngoma na nyuno amunine na giathi kiu maguta maya me haha mutumio ni aruta ajia goita na raitereria Jesu maguru millions of money na ho haha thutha he mucamanio Judas yererado na marikia gicoka hara macokera magikara gutahinga mwathani ni amenyete ni kumauma makinya ugo marorira kimera riu ri athini mugutura nao na mario guku ni muri mateithia no ni guthindira thie ndigaitiririo ringi reke ndikirio tondu ndirathi na mundu ri acio ngiro muteithagie na maguta kurera muiritu ararutita ona nderi Jesu ndamurira honoke andatindireire ni mukarehero mange mugeteithia thini no maya ni makwa maya ni ma ni nyenda akwira andu atiriro na ona pastor Dafashi tondu muri ma pastor ndirenda guthondeka muno kendra mutindika andu-ini tondu murithia arutagwo ngondu-ini itiguo ona Ibrahim agirirwo Musa agirirwo ku muri riu nikuo kwega na ni ndio kajikarage haha twambatani kahora na ngwenda gukwira atiriri ati ungigakorwo hau pastor wone mundu wauma na faraga na guku okanjira Archbishop ngarira iharia niwe ndahe ndukanarakare tondu kuri andu marakaragira mundu kurathimwo na no mathondeke ni thina wao ndiramurira haha ni ngoretwo na andu haha mamutaraga na ciongo matarogo makoga mundu ucio nukagia igana ngirigana no nyende kumenya mundu hothire ngiri onyoni hako he ngiri haria itwo thi acokerio to gutiri na kindu ta kiu mehothire korwo haria no ugi mako mundu mugo ni 50 mahihinye 50 ehinyetwo nginya gukunjura ni bathi na yarekio igathaga ngai ikarekio ri riria yarekio kuga ui ngai thank you Jesus to mundu ucio kumeitete nginya mumero aitete igana rikaga riera na riu andu amwe marona haha ni mwachoka guo he mathabu twikagirwo ona hihi pastor mono kuro murakaru kukorwo mbeca nyingi tutieka no I want you to be there. I want you to know things. I want you to understand things. Haria thuri meretwo hindi mwe guku turi na inyu guku ati ni kuiyagwo mbeca sijui ni nani na nani na magigitwika bodi nigetha magike maendereo makirore mbeca icio ciyagwo matiri kindu monire kiiyagwo na utiru ndumekire onao no bia cia ruto tu kitu kingi muongo ulikuwa watu walikuwa wamechafua roho za wengine na gutiari kitu takiu niona ndia kile kuo Ruto tulipanga hiyo ya Ruto mngojeni akuje tena tutengeneze bodi nyingine ipange hiyo maneno. You know why I'm saying this? The pain that we go through, the people who sees without knowing the trouble. Kwe mundu rakaragira nyina tondu ni ararehirwo ruracio etiguo ukareta haha Nairobi ukaigwa your sister arari mucina thoni ona ndoe ndore marari kuma hana atia riki ni andu igana ona ngimati kuongereira muhikania na kuma hau ndukwarire mwanyu ringi kana muthenya ugathimo mami ngombera ngiri akora goka kendo waithira akora tondu ari na thoni ira athoni acio marabatara guteithio kwanza athoni acio no he mundu gukuita uru ate he bi oraneanire na ni kwenda to understand these things I'm teaching you today. It is not as you may think. To be a bishop is not a joyful thing. It's not like Chicago roses on the ground. To be a pastor, to be a cardinal, to be a clergy, I'm telling you. Tikartahana muda fara haria munene oitwa yuni na groini yake ni akroto gitufunyeka muno gukorwo haria tondu ukirio ria weho na hinyongi
nyura muthenia biu ina mutumia mukenie nda kuhutio nama no ukiri uria wi haria umuhihinyithitie tondu ni ha munene Eunice uyu ungi onake nginya ne thamire umuthi ara oka mwena uyu metha muthuri ungi mahonokia uruini ucio noguo niguo unene uhana uguri muraigwa mwe hau Flamena uguo niguo unene uhana onithu tuina na koguo nene mariho na wi thogora waguo no understanding iria iharia. People will do it the way they want. And whatever you do, people will analyze it the way they want. You know, I love sports so much. And I read and listen to them. The training the referees go and what they are taught. Na rules cia mufira na nigetha haha ni hafiriki haha ni hake ni mathomaga guo no niĩ ni njonaga aria mahuraga ona ningire mwana ukihura mufira no ta menyai hena andu makoragwo guku Kenya mufira wi gatagati wa rugamio marehagwo TV-ini ati ni analytics maugage you know Harad he did a mistake when he received a shot from the left he would yani marauga Susu kama eri aguthiru mufira hau uri ne yendire muno ne angiguikeiria ngania ne angikeiria ciamani ne angikeiria mweni andu cio magogome TV-ini makionani ora kungikire ate Arsenal ya cindwo niki Liverpool ni muna ni goalkeeper na thuri acio ungimuna mufira no gukua ageno mufira no gukua na matira no ni marehagwo news ni mumonaga inyui enio marachambua ate ucio naona Messi omuthe ndama roho-ini wake wega yani ginya mahenya tunukora mundu urauga fiu ate mutengeri ucio agadana kate ni matarirwo you see na mundu ucio raria andu amahenya uria mekire agirwa tengere iyo ni cardiac arrest. Sometimes you should leave things to be judged by those people who understand it. Mwathani ni amenyaga mupira ro nathi na mbere toguri wa thuri taya mokita hana atumia riu mari menyaga niki ikoragwo haha na riu ni mwana kena muno ndehera no ndiroka riu mugo ikara kemona Eunice hau ni etha muthuri ahiangira athama na ndie na thina fatane mutikore haha nigetha mugacoki horana gukienda mwathani tiririo mai maya maguta maya tondu ni mufira we ni coach na ni muthaki ni arorire ogwa kimenya andu aya othe ni mathukire kiongo tondu wa mumaraya moranagia atiriri mundu uyu uri ithe ti munabii niki kigiriria menye uyu ni mumaraya ino ni judgment ya andu niki ingikora muiritu uyu ndamuhe lift ndamukora haria bara ndamuhe lift tondu roka na kanitha ni tuke tuingiranie security makihingura murango haria na protocol ya thuri ya kanitha na admin makenyamukira macoka mone ndanda uyu onake umo ngari iyo matingicoka na guku amwe arenge magithi haria thukuru akirutha wabici mona ngi atiriri mathata maure maumako mathata itithainya maikoro makona rutanire ku na ningi wauma ngari ni yo atia ne athuri tatatu na macoka marorero taranyitetwo MCA kana hari undu tuona na dai thaturi bishop ana muiritu ucio wina white ucio ana mwena uria rorote kundora ucio andukandore ndwe hingare gucira mundu tetarora uria na ndukamwire toramuonia murorete kumurora ndukarekione ni urorete icio ni shaitani ate we utamurore na urore na ugi na wamurora ndukandore ucio ndakwira ndona mundu ena kindu kia red uguo arora ndona red na karona guku ndona wina red uguo niguo murutagirwo wira ane gokwira horo wa mwarimu uria mwathani maundu macio aendaga kurutana ni mundu akora ne thukuru ya apologetics could defend the truth and defending what you believe in. No, Christianity or theology does not accommodate. But me, I love it so much to know things that causes people to tremble. Mwathani arikia kumenya oguo ri na ndanatinda na muiritu na marauga na mumara niki gwikaga nake ri arikia mwathani witu akirogama akimera atiriri na ria riothe andu ega magacamania haria hothe magacamania ni undu wa Ngai ri mutumia uyu aririkanago ta imagine
ate haria wothe mukagomana nginya fellowship mutumia ucio aririkanagwo na nikio twamuririkana tondu twathitwo uguo na Sunday mukamikaga cua twaririkana mukuru ucio o hingo nĩ ũndũ wa ciĩko ciake. Nĩ njũĩ mĩtugo yanyu kũrĩa mwereretwo na mwaciarĩtwo na arĩa mũtũrĩte na waratanyu. Maybe they are judgmental council. Nĩ judgmental council ya gũgũtuĩra matua. Maybe you are living the way you are living nĩ ũndũ wa andũ mehando mekire matua maku. Nĩ andũ mehando magũtuĩrĩire ona na ũkanjia kũhana ta ũrahana guo kana mũndũ ũmwe wa gũtuĩrĩire ona. Rĩngĩ mũndũ wakwendete gĩcoka gĩkwĩra wĩna magũrũ mothe ma left. Ta imagine Calvary mũndũ akwendete ta magũrũ ma mwena ũmwe nĩ ma left. Judgment yo ũkenayo kĩgongona-inĩ. You never have the blessings of God. You never understand anything because there are some judgments that are made by some people who hated you. So never ndukanetikire kũgũithia grade ciaku nĩ ũndũ wa kũgũithio nĩ andũ. You know, kada mwere kaũndũ gake gakoragwo mũciĩ gwitũ na mũtumia ũmwe na senator. Theka ndo tukona nako ngwĩciria we nĩ understand tondũ akĩrĩ mũrigitani wa ndawa niĩ ndikĩrĩ wa ndawa we nĩwe warĩ wa medicine niĩ ndĩkĩrĩragia na gũkũ na nĩ athecire o maita maigana ona otho agĩthecaga guoko gwĩ kũndũ kũngĩ atetĩkĩrĩtio gũgĩtheca no gatagatĩ-inĩ gaka he mwana gwitũ athiĩ thukuru akaga gwĩka wega ndara perform truly as per the expectation ciakwa na nyina no augaga atiriri ona ndaratindira inyuĩ ũguo mutinde mũkĩmaka augaga atiriri daddy ũhoro ũcio wothe ndwagĩrĩirwo gũkũmakia tondũ ndirĩ ndĩraneo kĩgeranio gĩa KCPE kĩu nĩkĩo njetereire akorwo nĩ marona ndireka wega na manengera kĩgeranio ndĩkanie nyinũke na mũndũ ethiri no rauga neo we wetereire kĩgeranio gwakinya kĩgeranio kĩa mũico reke ngwĩre nĩ ma akahũra kĩgeranio grade ya gwĩtwo national na nĩwe tũramakagio nĩwe ũyũ othe anathi kinya gwetha arimũ amarehage mũciĩ ũtukũ. The lady cannot change. Nasema mom mimi nangojea mtihani agĩthi secondary national school ndathi kũu kũmũrora na rĩrĩa athi na nyina agathi nginya nyina ahũragĩre arimũ agagĩthwaĩri agajokorobi aga history ndiũĩ nĩ ndũ ithomagwo rĩu niĩ ndiũĩ tondũ ithuĩ twagĩthomete hĩndĩ ya ng'ang'e ng'ing'o ng'ung'ing'u a e i o u e o lale lilo lilo norwe nĩ abukudu ate bu ate zedi nĩ z abuk ate nginya ru nĩ ji ru no thomithia andũ acio we no hote kũmũtara no hote kũmũthomithia agwĩtĩta abuk ku nĩ rĩkũ ona no menye rĩu tũtikĩmera ũndũ mwana ũcio akaũka akanjĩra atĩrĩrĩ agĩũka gũthiĩ gwĩka kĩgeranio kĩa mũico akanjĩra daddy mambo inakaribia ngamũria mambo gani kama ile nilifanya kule anadirikania happy radi kule arĩ mambo ile tatigo tidoke maka nĩ manengere kĩgeranio ũhoro ũcio ũthi mũndũ ũcio ahũrire kĩgeranio kũhũra kĩgeranio bara ati hatirĩ handũ ithuĩ na nyina tũhũthĩrire mbeca kũmũthera university. Wherever influential he may be, she went herself receiving the invitation in the university nĩ ũndũ wa performance yake na igeranio iria ciothe hĩtũkire nĩ iria endaga o iria gĩtũma mũndũ atuĩke wakiri Kenya and now she is a lawyer of the family. I'm giving you that example nigetha ndũkanjanjwo nĩ failure ya ũmũthĩ aca ndũkanjanjwo nĩ harĩa ũgwĩte ũmũthĩ ndũgatuĩrwo nĩ harĩa waremirwo hĩndĩ ĩmwe ĩraga andũ acio atĩrĩrĩ biringi ya mũico-rĩ nĩ mũkamenya ndirĩ failure nĩ mũkamenya ndirĩ mũrume nĩ mũkamenya ndĩ wa Ngai nĩ mũkamenya nĩ ndĩ destiny nĩ mũkamenya gwĩ kũndũ thiaga. Oh yes, amen. Come on, tell people. Matiga gũtuĩra na ũrĩa makuona mũthĩ ũmũthĩ no ũkorwo ndiuma smart no ndĩ ona mwĩrĩ ũyũ no ũcio nĩ ngawĩhumba ũrĩa mũkenda. And I tell you something, kũrĩ andũ mamenetwo nĩ andũ no Jesũ nĩ akauga na nĩ arauga na nĩ araria atĩ mũndũ ũyũ aririkanagwo. Ngai no agatũma thũ ciaku ikũririkane. Amen. Na arĩa manaikara thĩ gũkwarĩrĩra makũririkane. Hĩndĩ ndigi ciohanagio nĩ ingĩ na ũmenye andũ aingĩ na ũmenye othe ndigi ciohanagio nĩ ingĩ nĩgetha rũrũ rũgucie rũrũ ndũgetĩkĩre ndagũthaitha
cancel everything in the spirit. Tuelirwo nderi ni oi na cucu wa njoka ni oi hingo ya guthama muthenya wa muthenya hingo yanyu ya kumenya shift kuma wanaikio ni andu ehera hau Oh yes. Ngai itora muhe kumenya. Amen. Gukena ni andu aria Mahetwo kumenya tondu matikahotwo bara-ini nimetekeretio kuona wana wothe wa ngoma ona mitego iria matege. tanyiterera ihau guo. My brothers and sisters, listen to me. Gukena ni andu aria Mahetwo kumenya. Can I hear from this side? Mahetwo kumenya. Ati tondu Matikahotwo bara-ini. okay maraga kuhotwo niki jerai Nundu wa kumenya. Siro no nginya wanere ro kukuigua mutumia wina indo ciake no nginya ucauti andu makamenyaga nikio ndiramuiga guku uguo ngatukania itonga arutani ma science hatungatiri nigetha magaikagia maundu macio guku mwarimu haria agatindika ugena guku na githomo Steve nake haria thutha nake agatindika maundu maria ekaga maingi muno muno. Steve gotire guikara hau ati ukirite afana we hau thutha we defense you are bring defense adosho me hau gataburukagia guoko kwa mbeca tondu Ngai naguteithetie kuma tene ni ngwe bia ine na ukoroga ugitarabia ukahe imwe athono agicoka agituma andu akugira indo ndaga kuriha fegi au kombera waga kuriha no megutumana naone atigire njare wa fegi no ni mundu mwega. So you know drauga atiriri komenya ati matikahotwo bara-ini njokeriai bara-ini niki tondu ni mahetwo. Ndonire mundu umwe gugikio kurai ukacama ni tuhujie nawe onoka elder nyiterera kidogo soloist tarorai haha ikarogo ni kura turaikia na wewe haha rora mbere ugo kura sina kou leo ndenda kuthomithia naya oyo uri ni mutumia president Mama Margaret Kenyatta te mutumoi si mnajua huyo mama yetu haya haha mbere na akiwa ni muikia wa kura ni muraia wa kawaida no ndaramenya na hari ukiwi haha mbere yake na matiramenya no uyu ni ndamakire nderorire TV ngioria Ngai na ari korwo ma ni tu menyire uyu mbere yakwa ni uyu tutingekire kura ndagika icio ingia murita mama reke ngwire bohurira muthio riu mwire no atongana mundu muhinyiriku munena mama wa taifa no murikani na nyina wa bururi acoke inuke egitha kemo ona ni kumwira atiriri madamu omure your excellency ukahambere nyina ngina okahambere nawe okahamona mure riu na ndagutwarwo guo ri we uthiwire muthe atiriri ndire wira ciana ithukuru na ngore mutumia ni murwaru ndaragua wega gwitu kwihana ona ndina thiri ndenda kuninirwo guo uthiwire na riu niki mama ri to tugicenjanie kanamba nigetha ngwaragiria no kamura ona maheni ni mokaga ni nguhoyagira muno ona rero reka build zero ni ndakombarara guo build zero ukiuga ta ciana atumia magiciara makaga gukua mama ni ona rero no ni mahenya mara wabangite matengera guku town ni ndari kuo to ni ndatigo handu mama your excellency ukihota ta kuringania na mutumia wa president oino kiotari contact ni kwaga kumenya tareka guo gara pastor mwarimu ajerire atiriri wa psychology he kindu gitagwo human error na haha niho bishop admin witu arandikite speech talk witu muthi human error na nejoi kone aronete time na gradually ni kikiudeta kwa horo wakio because it was amazing to have such a headline human error todo muthi ndenda tuingira error ine we understand human error maundu maingi tugera irio thina wamo ti Ngai na ti ngoma nenie na andu newe na angi na nikwenda mu understand how he maremekitwo ni andu tiga Ngai tondu kukorwo muma na mama haha mama wa taifa na we haha ri ni ngoma wagirio mwaririe ne Ngai then I know
Nekoraura vivo ici atumia othe arĩa memetwo mĩega rĩ nĩ magorire ciana tũkuota tũtũ tũ jacket na nginya twa ngũbia tũrĩa twĩ ngũbia nao magetha ikoi cia ngingo na atumia angĩ arĩa maruta wĩra mathiaga mũno Nairobi ĩno rĩ maratũ metagwo boots nyonaga atumia othe maharukia boots icio ikahingwo nyororo nginya haha ciĩtagwo atĩa boots icio agacoka magakorwo na tũmĩbuto twa jeans magakindĩra agacoka agakorwo na kĩndũ kĩ bagi-inĩ nĩ ũndũ wa njuĩrĩ ciake kũngĩtua kura harukie no ngĩkoya kaburi kũu nĩ kũo gwĩtagwo gũ correct human error angĩkorwo ciana ciaku nĩ iraurĩrwo weterera ikorore gũkorora nyũmba makĩgwatagia ciangĩ nĩ medical condition ĩrĩ gũ-cost we tondũ ndwarorire kũrĩa human error yũkagĩra tondũ a Kristiano nĩ twamenyerire kũigagĩrĩra ngoma mahĩtia kila kitu ha mũthuri ũmwe ikarathĩ chairman na mũthuri thank you mũthuri ũmwe mũrata wakwa ndaramũhũrĩire thimũ aranjĩra atĩ nĩ aronire handũ ndĩrahunjagia kwa andũ metagwo Thũmbĩ TV atĩ ndĩraria ũhoro wa ngoma anjĩra rĩu rĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Bishop shaitani nĩ mũhonoku na ndehagia atĩ ehirie o rĩmwe tu rĩraingatirwo igũrũ na agĩtiga mehia ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhagia tũkĩmũigagĩrĩra tondũ shaitani ndarĩ aruga nĩ andũ marugaga tira kũnjohicia ibango ngairanyua andũ magakua shaitani ndarĩ ahagĩra nĩ andũ mahagĩrĩte kĩndũ kĩũru kĩngĩũraga angĩ ĩtiguo atwarie fiu nĩ ndingĩtinda ngĩũria cũcũ wa mĩhang'o mũthuri wake kũ ndingĩenda kũria maũndũ mangĩ tondũ hota kwahurũkĩte kana gũkorwo gũtiarĩ anjĩria anga gũtirĩ nao nĩ harĩa airĩtu gũkũ young mothers mena ciana makora mothers bringing up your children akĩtũkĩa mbere ya matatũ na ndarĩ nguo ena gĩkuo gĩtarũku mwena wa nathĩ gũtiarĩ kĩndũ kĩhumbĩre atumia arĩa marĩ matatũ-inĩ hau mbere makiuga atĩrĩrĩ ngai anga nĩ athoko ũcio ũngĩ agĩtawa thutha akĩmũra anga wa ethera anga wao akĩmwĩta wang'ania akiuga nona nakĩciuga na kaĩ nĩ athũka mwega ngai niĩ ndetigĩra atumia kuma hau kwĩtigĩra atumia ngai tarĩu haha seneta ikaire etage Naomi hau akamwĩra Naomi we nĩ wona na kana mekuga ngai kaĩ mũrimũ naguo nĩ weigĩrĩra handũ hega imagine atumia matirĩ itharũ agĩkorwo rĩu niĩ ndĩ mũthuri mũkũrũ no tũgĩka show na wakĩrumba radio-inĩ nĩ ũiguaga kwĩna macrash macrash niĩ ngamenya tondũ nĩ njũkire mageca mathiaga ũguo but I'm telling you everything that happened because of an error that ndikondo buri magĩa ngoma. You loved that man. You loved that woman. But something happened. Etiguo. Na muto otoro dohana gari. Gari nĩ kona kũgũrũ atĩ gũkũ kũngĩtũra
kungĩtũrĩka no ĩkĩrwo kũngĩ. Life does not have a repair until you start healing from inside. Nĩkĩo twarutirwo nĩ ahunjia matũhunjire tũkĩhonoka atĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa wĩ nja. Haha hararia ũhoro wa thĩinĩ witũ rĩ, arenda gũthondeka the power inside you. Let me tell you something. Itumbĩ rĩa ngũkũ rĩtitũrĩkagio nĩ ngũkũ. No kwa mũtirĩ mwamenya ũguo. Itumbĩ rĩa ngũkũ ũngĩrĩgotha ũrĩtũre kuma na nja atĩ ũrute kana, automatically na ũrie mandagĩtarĩ nĩ gũkua gakuaga. Karekagwo gakinyie time yako, degree cia ũrugarĩ gakinya kakanye na kuma na thĩinĩ nĩko keyũragagĩra kaume na nja. Kangĩũragĩrwo nĩ mũndũ nĩ gũkoraga. Nawe ndĩrenda gũkũra hinya ũyũ ũrerwo nĩ Roho Mũtheru atĩ wĩna mũndũ wa na thĩinĩ, the inner person, ndarabatara gũteithio nĩ wĩna nja, tondũ aya menja nĩ megũkũraga. They will kill you. They will kill you. Have the power from within. If you don't have power from within, that's a human error. That's an error. Isaiah chapter 5 verse number 13. Have it on the screen as I speak, Joro. Todo ũcio andũ akwa nĩ atahe nĩ kwaga kũmenya maũndũ, na andũ ao arĩa atĩĩku nĩ ahoteku nĩ ng'aragu, na ikundi nyingĩ thĩinĩ wao ikahoteka nĩ nyota. Thikĩrĩriai. Ongehota gũtira ũthiũ ũtire. Steve hau thutha ũgaikara gũkĩroraga andũ arĩa makona thimũ. Ona no ũhũrage raũndi kũu. Andũ arĩa njigĩte handũ ndirenda ũkoragwo handũ hamwe evangelist. Ũkahũraga raũndi tũkĩaria ũkarora. Tondũ no ũkorwo rĩngĩ tuona mũndũ waya thimũ agecira nĩ scripture ararora. Na ingĩrira Facebook tene. Randika comments. Na nĩ aratarwo atĩ views. Mũndũ atarwo views na view kanitha. No nĩ viewer. Ũkaroraga. Tirai maitho rĩu tũrore screen ĩrĩa nearest to you. Ĩrĩa nearest to you. Tondũ ũcio andũ akwa nĩ atahe. Pause. Nĩ atahe. Andũ akwa nĩ atahe. Gũtahwo rĩ nĩ kuga nĩ gũkuo kĩmĩgwate ũgatwarwo kũrĩa ũtangĩenda gũkorwo. Na no ũkorwo kũndũ kũũru wonage ta gwĩ kwega, tondũ no watũire kĩhingo-inĩ kĩrĩa gĩtagwo the beautiful gate ĩrĩa yarĩ beautiful. Maandĩko maugaga arĩ mwonju, na rĩrĩa onire Petro na Johana makiuma mahoya, ana magĩthiĩ kũhoya, akĩmahoya thendi, nake Petro akĩmũkũrĩra maitho akĩmwĩra atĩrĩrĩ, fedha na thahabu tũtirĩ, no nĩ tũrĩ na tũgũkũhe kĩrĩa twĩ nakĩo. Agĩciira matirahe mbia hihi nĩ hurutia, ana ũko marehe mũtirima. Agĩtambũrũkia guoko akĩmwĩra amũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũkĩra wĩtware. No harĩa aikaire hetagwo beautiful gate, nĩho nganagĩria mbia. Beautiful gate nĩ ahũthagĩrwo nĩ arĩa maraingĩra na marauma. Yarĩ a comfort. Beautiful gate ĩgĩtaũka harĩ niĩ rĩ, ĩrataũka atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩa tũikaraga kaũndũ-inĩ ka beautiful, no nĩ pain ĩkũigĩte kũu. Ĩtiguo. Niĩ nĩ njũĩ guothe andũ maikarĩte nĩ pain. Ũkĩrĩ kũndũ rumagwo na kũndũ hũragwo, no nĩ ũrigicĩirio nĩ beautiful. Pastor wanyu ekuga atĩa, ikĩmenyeka ndirĩ gũkũ, kanitha kuga atĩa, cocwe kuga atĩa, ona mũrũgamĩrĩri ũhiki akiuga atĩa. So you go through pain, ciana ici ngũcitwara kũ, ona angĩ ũgakora nĩ wakinyĩrĩra nginya kũragwo. Ũkũragwo, nĩ mũndũ ũkũraga kaingĩ na nĩ ngakũraga. Nawe ũkahinyĩrĩrio ndũndũ mũna, nĩho arauga nĩ atahe. Andũ akwa nĩ atahe na no ũtahwo. Agĩthira mbere kauga atĩrĩrĩ, nĩ kwaga kũmenya maũndũ. Ona ndireciria ũndũ ũngĩ niĩ. Twĩ hamwe inyuĩ? Twĩ hamwe? Atĩ nĩ kwaga kũmenya maũndũ. Hey. Are you together, sir? Atĩ nĩ kwaga kũmenya maũndũ. Na Ngai nĩ oraria. Atĩ kinya andũ ao arĩa atĩĩku nĩ ahoteku, nĩ ng'aragu. Mũndũ mũtiku rĩ, nĩgetha kinye kũhũta rĩ, nĩ kĩekĩrĩte, nĩ kwaga kũmenya. Kwaga kũmenya nĩ mũtiku. Kwaga kũmenya maũndũ. No renda kũigua andũ maroiga. Nderoragĩra anake me haha. Ndio kana maumaga Japan kana kũ, kana America kana kũ, ndio ya kana Holland kana Brazil kana ni Central London ya East America. Anake acio ndimeonaga moka gũkũ mweri weta wena
na ndabangite gwika kaundu anake ucio ndenda kumuonia o kaundu kanini tu no ni ndamenya gwika kaundu kanini no the other ningiamenyire uria ingiekire anake acio tondu maruma na kuu magoka na Naivasha makauma Sports View na guku gwitwo Safari Park magaikoroka kiwanja gya Kasarani makahura raundi magacomoka nginya Naivasha makinya Naivasha ngari gathambio makaria na makanyua makarara rocini makaroka kwa raini o mundu ngari-ini yake metagwo Safari Rally drivers maratengerera Naivasha nginya Girigiri makagera na Kedong magathi nginya Hell's Gate magacoka hau na ni athungu anake anini a miaka below 30 na guku ti kwao na andu aitu aria me safari-ini makahotwo ni muthungu kwao gutire marima nethite mabũrũri maingĩ ndire ndona bara thũku naku andu cio aratengeria ngari ate marima-ini na inyu munegenaga bara ti njega ni inyu mutoire kuo ni inyu mungĩmenya gũtwarithia ngari marima-ini ni inyu moe gũkwama nĩkĩ kũruta rori irima gũkĩria ngari ngwamu kũgera kũndũ kwa magĩka tarĩu kuma gũthi gwa seneta nĩkĩ gwitũ taguo ũcoke niĩ njindwo nĩ mũthũngũ ĩyo ngari ingĩamĩtwarire nginya mone guoko kwa Ngai ĩyo ingĩamĩtwarire mone the mkono wa Mungu gũkĩhĩngĩcana hanini ndarĩte Wambũi na kambuni ciao ciuma refrigerator nĩo mani sponsor na nĩ ndarĩ na andũ mekũni sponsor but mami akĩrwara mũno 2022 2023 2024 she died so I kind of lost the touch. I'm a driver. I am a driver by profession. I'm a driver is my oh my na gutire kindu itangitwarithia I drive lorries bathi ne ndwarithitie lorries cia maguru maigana na gutire kindu itangitwarithia uyu tondu ni thomeire nginya gutwarithia ndege thomagira nyumba ndie ndaikarira no ni thomagira TV-ini ngonora mundu ekaga wothe riu ntamenyete na ngakiuria atiriri aikora harabesta irature inurwo rumuri munene wao ri uria riu nduitwo thutha wake thutha uyu njitagwo Ben McCarthy Ben McCarthy the coach of the Harambee Star, the striker wa South Africa. Na Ben McCarthy augire atiriri ndari akinya na andu Harambee kiwanja kumature-ini mathomithio na video. Can you imagine? And they became heroes. They became heroes. Koguo nani no ni thomaga maundu macio na ni ndendaga piu nyonie na kiacio atiriri ni njui maundu tondu kiria twagaga ni kuriganirwo na kwaga kumenya maundu to tingecindwo ni ana kiacio inyu no ucindwo we ni maremona marima kwao tutiketengera rita riri ringi rimwe rita rimwe tu tondu ni ndoraga by the way look what are they doing niki kiu mangika ithe tu tware ngari na bemwe na baigire na baitha twarekie maguta hore maguta thiini urekie kirasi ukire gia tu wanu athi ofu hura kona na wona ta kurare mare we are Kenyans koro maragarurukira girigiri garurukira na iria-ini tonyie ngari githaka garuruka magigakinya hare heko garurukiro ni ucokire na guku kabokoragwo cira na ukihaice Safari Park ni kwanja ndabangite rikio ndamuna ndari ndimeke kaundu akani ni ndarite Wambũi na Naomi haha magaikara haria banga-ini to ni ngagarurukira mucatha njuke paki ngari banga-ini o mathira kuu mathiruke kwa mathai guothe ni ende banga-ini ndehagirwo irio thikũ icio ithatu riria ngakorwo njigite mundu kirima-ini kia Mai Mahiũ anjire ngari icio nicahituka to ni itengeraga muno nicahituka flyover na ni janjie kurumia yakwa kuomu anjira riu marorete Westland njomoke bara eno to ni therie njuki nyingirite Safari Park na haica haria iguru neo champagne njikio hende yo ndirathi guitare ngari iria cindite ino media ĩ haha thigari ci hau gutingikio mahiga kuu Safari Park mutingikio higa Dari very powerful na juga number one na kwareria media it was tough in the beginning but the road was messy and you don't know na gari yo gigikinya na riu mukoro hau kira ndendaga Wambũi makoro magika hau ni kugiriria haki yetu ndaigatwo ni thigari iri mauga haki yetu na ni joy media juge ni tuguthi gotini tondu ni kirairwo mahingure sava mauna maundu makomenya maundu andu ngiona makiroga magitikia president tigite makoma makienda makoma matindika ndama ciao mbere. I'm just giving you a joke of myself tondu mathabu ndekite na ngona no mekike and atarite we no ngiatengerire
Tajago Syria. Now on the right note like myself. Tasoki hakiri thutha. Era iriogereire. No karora hai giekire. Itwarire ndatuire ri ni ranyonirio. Kuri andu arwaru ni undu wa matua matuite. Etiguo. Kuri atumia cionje no thina wokire kuheo mwana. Tutiro tutungika tutingiuraga mwana. Maybe it was meant to be like that. Kuri mundu igino wa ndagitari. Ndagitari akora tiga kuri akena. But you still just doing it. You are just doing it. Don't try. Koigino. Because this might bring your life to an end. Watch out. Kedo getago human error. Muthuri murata wito anyitire ngari yake agithie haha hituka atana kinya he mukawa wi haha kodo merutagira kuruga hituka haria nyama choma zone hau eutaria eka mukuru ne kauna muthuri murata wakwa muno ngari ekihoka kuguru kumbe na titira agathitwo wega kuguru gwatuika loose na igwa ni rora na kuguru ni kwauma akirugamia ngari ndakire undu wa speed kimuhat akiuma thi aja kurugamia ngari ri gutire ngari irarugama tondu arageria kuria atiriri no ngimuteithia otherwise mundu akarigwa atire no ngikuhena ti akeje kurira makanika ake nyama kima mamu na grogoni mamurehere nati nake muguruki wa biuri muguruki wa nyamu mundu muthuku biyo mutwe agereire mahuti-ini ugwa kiona muthuri uria akamura nini mbaya muthuri akimura ni imefunguka na sana sijui nitafanya nini akimura muthuri magoro maya mwange mothe mena nati ithano ko tangiruto handu imwe wohe guku na inya kore gutigwo na inya wakinya tauni ugicenjie ta imagine no gwekire ohorire nati imwe akioha kuu kungi riu ri eri no muguruki Gitahi ugigitua ri jira mheshimiwa no muguruki mwarimu no muguruki ha no murwaru ithiti mwene ngari we urona atia mwene ngari ithiti we na thina no weciria andu angi monaga tari we mwega kana wonaga tari ega ni andu mena thina marabatara teithio waku koro muguruki no emene kana ni mundu emenete kana thire na mbere kuimena no akoro ona gukura muguruku ni dawa yorite kana ni mundu kindu kiega kiorire. But can you imagine mundu murwaru mutwe no ni aramenya the human error iria twaneka tondu mukiri tugu ne ndiramenya mundu na rekesho kama kinya maigana na thutha kona I did it bad maybe heka undu gathukanire no address ire uru kando akahandolire wega maybe no weririirie muno tarugo ndora mathia kwago na kugiraga mahirisi nigetha mageke maundu kwene moru ne mego guteithia muno manyamu mau hindi yo no gutire wanatonya kuu aria ndanona atagarurukagwo ni mahinya mau they start working badly magakurira ciana magakurira kila kindu ndukanathi kuu ni guthina ikaro kwa Ngai to ni wi uwi ndukanahoe mihianano weka mikono vizuri mpe Bwana makofi gutire muiretu wanagira dawa cia mapenzi nigetha geithia muthuri o amwende ndo cio gathi na mbere nio moragagirwo nyumba tona mundu uri arekio ni dawa iria rigagwo why are you here akunyitire mweni niki ureka gwakwa dawa ciake ciathira ukuhururuku rwa mutwe hindi iyo cio ni news ndukanathi maundu-ini mau iyo itagwo human error na mwanyita kiugo kiu decisions sometimes we make ti Ngai na ti ngoma na ithui nikio kuhenetwo power ya guthogora muhunjia Sofingi kunenda kwenderia giti giki watho wa Kenya na watho yothe wa guthogora ni we gutikiritie kubagaini ngekora ndira kendia ngiri we no hoto akujira ni igana na ni ngwire mena 900 wongerere 50 ngwire 800 wongerere meri turikinya ni handu no turikinya ni newe kuni engage. So I want to tell you, engage aga maundu na mutikahioge conclude anything before you bargain. Oh, yes. Bargain even your success. Yes. Dokiro gutindikiririo ni uturo, bargain your life. That mundu mwagire atiriri ati riu ni nguikuruka kwa ngoma uthikiri hau muujia ati ni nguikuruka kwa ngoma nigetha ngagire miaka yakwa matuko makwa naguo matuko makwa maria matigaru endaga kuonania atiriri
ona ha uikaire ri kwa weciritie na were toka kwira meka 50-50 na riu ona ratara ni igana tono waiguite oguo na aria matuto we marwaraga oguo akoro miaka yaku ni nyite ni daimono ikahitha handu nawe nduramba gain your life.